Mũno ũndũ gũtirĩ mũndũ ona mathi nona mother ona atarĩ ho nĩoĩ relationship yakwa na Mbũrũ na ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩa tũngĩkũrutĩra wĩira ithuĩ nginya ta macambĩki, nĩ tũĩ wĩ mũtumia wĩ ngoro ya ũkirĩrĩria na mũtumia wĩkinyĩte na mũtumia ũrĩa wĩtagwo na Gĩkũyũ mũtumia ngatha. Na kĩrĩa gĩatũma haica live rĩngĩ, nĩ ndakwĩra, ndakwĩra korwo kwahoteka maũndũ maku ono macobu nja ya social media na kũhoteke mathiĩ wega, Ngai no mwega, tondũ nĩ tũkũhete gĩtĩo na tũtingĩenda. Okay, gũkũ mũndũ nĩ akinyaga ũkahiũkĩrwo, ũkaria makĩria, ona andũ magakũmenya makĩria ma ũrĩa marakĩte atĩa, kana ona andũ makaga gũkua na njĩra ĩngĩ. No tondũ niĩ no nyende ũka remain tu na gĩtĩo kĩrĩa tũkũhete na wendo mũnene mũno. Nĩ njũĩ Mbũrũ tondũ nĩ ndĩmũĩ, no mũrata witũ mũno, nĩ njũĩ no athikĩrĩrie na no mũikare thĩ ona mũcobu. Ona niĩ kwanza hakwa, niĩ no request na gĩtĩo mũno, ona nĩ no ndĩmũcarie mwena ũyũ na thimũ, no request nĩ atige gũka haha mwethe na wa mũciĩ na ũcio ũngĩ me hau, mũikarie thĩ, mwarie live nja ya kamera. Mwaga kũiguana rĩ, you are welcome here, twaranĩrie hĩndĩ ĩyo baadaye. Niĩ no ndĩmũ request ndakatinde akĩambata live ĩno, tondũ mũgũka haha mũranie ciũria, rĩngĩ we ahiũkĩrwo kana we ũhiũkĩrwo, na cia mũciĩ ciĩragwo ti como. Nĩguo ndarĩkia. Ĩĩ, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũtanathiĩ. Niĩ Mbũrũ ndingĩmũhũyũkĩra. Ndingĩkĩmũhũyũkĩra ona Nĩ ma. Na ndakwĩra ona ndĩ mũrakaru ũguo, he gĩtĩo ndĩmũtigĩirie. Na ngĩũka ndĩroka njũkire na njĩra ya thayũ na njugire ndĩrarĩrĩria mũndũ itathũire, no maũndũ make nĩmo matarĩ mega. Wanyita? Mam, reke ngwĩte ũguo tondũ nĩma wĩ mũciari, ndĩ mwanake waku, niĩ no njuge ndĩ mwanake waku. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩrĩa yugaga atĩ cia mũciĩ ti como. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ thaa ici tu request yakwa, mami witũ, tũkũhete gĩtĩo, wenda kuona marakara maku mami, we ũkinyĩre o hau na korwo haha live ĩno ĩno nĩ oke agũcarie na oke na athuri mũikare thĩ, nĩ atige kwambata haha. Cia mũciĩ ti como. Hihi angĩambata ti ũru, nĩ wega kũmũhe kũhe mũndũ chance. Nĩ onake ndekwaria, onake no mũthuri, ndekwaria na njĩra ya mbara. No Ndakauge oka nĩ ekũrio ciũria, no korio ciũria rĩ, ekũbi ciake. Mũndũ mũikaranĩtie nake mĩaka 20, obvious nĩ njũĩ maũndũ angĩaria na atangĩaria. Yes, akorwo nĩ ekũhota kũingĩra, aingĩre. Mbara ĩho kĩndũ kĩa mbere. Thank you very much, na nĩ ndakena mũno nĩ kahinda kau, na Ngai akũrathime mũno, na nĩ tũkwendete mũno, mam. Thank you so much, thank you. Madhi ameenda, nimpigie simu nimwambie anajua niko hapa. Eh, wacha nimpigie. Nimesort. Eh, nimesort. Eh. Oh. Ati mnataka nini? Ui, banka. Wĩ hau igũrũ. Ndĩrĩ o hau igũrũ na nĩ ndakena nĩ mũthuri ũcio ũngwaria, na ona nĩ ngũ support ũguo mamu arauga. Angĩkorwo Evans e hau nĩ ahaice, tondũ rĩmwe njĩra o ĩrĩa ĩngĩhoteka ya andũ kwaria nĩyo ĩngĩhũthĩka at the moment, na Na nĩ ndĩrahota gũthoma mind ya mam ngona nĩ amũĩ wega, koguo matikũhũyũkanĩra tondũ the only fear nĩ atĩ mahũyũkanĩre arabu situation escalate, tondũ twanakorwo gũkũ mitandao-inĩ tukona andũ mahũyũkanĩire na ũndũ uma mũnini ũgathiĩ south, na gĩkeno kĩa andũ aingĩ nĩ kũhũyũkania kũu, but Wanaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkona mũndũ hihi nĩahũyũka rĩ, ndũkanacokanĩrie, just keep quiet. Ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo okorwo heho nĩ ambate, maybe nĩ ekwaria kiugo kĩmwe kana rĩngĩ auge hihi we angĩenda atĩa. O ũguo tu, no ndekwaria na njĩra nene, ndekwaria na njĩra nene, no o ũguo tu. Aya. Mnatuma request niki mkipanda hapo ninaenda kuconfirm mnateremuka. Eh? Unajua kuna Mũno ũndũ gũtirĩ mũndũ ona mathi nona matha ona atarĩ ho nĩ oĩ relationship yakwa na Mbũrũ, na ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Kĩrĩa tũngĩkũrutĩra wĩira ithuĩ nginya ta macambĩki nĩ tũĩ wĩ mũtumia wĩ ngoro ya ũkirĩrĩria na mũtumia wĩkinyĩte na mũtumia ũrĩa wĩtagwo na Gĩkũyũ mũtumia ngatha. Na kĩrĩa gĩatũma haica live rĩngĩ nĩ ndakwĩra korwo kwahoteka maũndũ maku ono macobu nja ya social media na kũhoteke mathiĩ wega, Ngai no mwega, tondũ nĩ tũkũhete gĩtĩo na tũtingĩenda. Okay, gũkũ mũndũ nĩ akinyaga ũkahiũkĩrwo ũkaria makĩria ona andũ magakũmenya makĩria ma ũrĩa marakĩte atĩa, kana ona andũ makaga gũkua na njĩra ĩngĩ. No tondũ niĩ no nyende ũka remain tu na gĩtĩo kĩrĩa tũkũhete na wendo mũnene mũno. Nĩ njũĩ Mbũrũ tondũ nĩ ndĩmũĩ no mũrata witũ mũno, nĩ njũĩ no athikĩrĩrie na no mũikare thĩ ona mũcobu. Ona niĩ kwanza hakwa niĩ no request na gĩtĩo mũno, ona nĩ no ndĩmũcarie mwena ũyũ na thimũ, no request nĩ atige gũka haha mwethe na wa mũciĩ na ũcio ũngĩ me hau, mũikarie thĩ mwarie live nja ya kamera. Mwaga kũiguana rĩ, you are welcome here, twaranĩrie hĩndĩ ĩyo baadaye. Niĩ no ndĩmũ request ndakatinde akĩambata live ĩno, tondũ mũgũka haha mũranie ciũria, rĩngĩ we ahiũkĩrwo kana we ũhiũkĩrwo, na cia mũciĩ ciĩragwo ti como. Nĩguo ndarĩkia. Ĩĩ, no reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũtanathiĩ. Niĩ Mbũrũ ndingĩmũhũyũkĩra. Ndingĩkĩmũhũyũkĩra. Ũkĩra ona Nĩ ma. Na ndakwĩra ona ndĩ mũrakaru ũguo, he gĩtĩo ndĩmũtigĩirie. Na ngĩũka ndĩroka njũkire na njĩra ya thayũ, na njugire ndĩrarĩrĩria mũndũ itathũire, no maũndũ make nĩmo matarĩ mega. Wanyita? Mam, reke ngwĩte ũguo tondũ nĩma wĩ mũciari, ndĩ mwanake waku, niĩ no njuge ndĩ mwanake waku. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, thaa ici rĩ, nĩ njũĩ nĩ ũĩ thimo ya Gĩkũyũ ĩrĩa yugaga atĩ cia mũciĩ ti como. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ thaa ici tu request yakwa mami witũ, tũkũhete gĩtĩo, wenda kuona marakara maku mami, we ũkinyĩre o hau, na akorwo e haha live ĩno ĩno. Nĩ oke agũcarie na oke na athuri mũikare thĩ, nĩ atige kwambata haha. Cia mũciĩ ti como. Hihi angĩambata ti ũru, nĩ wega kũmũhe kũhe mũndũ chance. Nĩ onake ndekwaria, onake no mũthuri, ndekwaria na njĩra ya mbara. No Ndakauge oka nĩ ekũrio ciũria, no korio ciũria rĩ, ekũbi ciake. Yeah. Mũndũ mũikaranĩtie nake mĩaka 20, obvious nĩ njũĩ maũndũ angĩaria na atangĩaria. Yes. Akorwo nĩ ekũhota kũingĩra, aingĩre. Ibara ĩho kĩndũ kĩa mbere. Thank you very much, na nĩ ndakena mũno nĩ kahinda kau, na Ngai akũrathime mũno, na nĩ tũkwendete mũno mam. Thank you so much, thank you. Madhe ameenda, nimpigie simu nimwambie anajua niko hapa. Eh, wacha nimpigie. Nimesort. Eh, Nimesort. Eh. Oh. Ate unataka nini? Ui, banka. Uri hau igũrũ. Ndĩrĩ o hau igũrũ na nĩ ndakena nĩ mũthuri ũcio ũngwaria, na ona nĩ ngũ-support ũguo mamu arauga. Angĩkorwo Evans e hau nĩ ahaice, tondũ rĩmwe njĩra o ĩrĩa ĩngĩhoteka ya andũ kwaria nĩyo ĩngĩhũthĩka at the moment, na nĩ ndĩrahota gũthoma mind ya mam, ngona nĩ amũĩ wega, koguo matikũhũyũkanĩra, tondũ the only fear nĩ atĩ mahũyũkanĩre arabu situation escalate, tondũ twanakorwo gũkũ mitandao-inĩ tũkona andũ mahũyũkanĩire na ũndũ uma mũnini ũgathiĩ south, na gĩkeno kĩa andũ aingĩ nĩ kũhũyũkania kũu, but Wonaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkona mũndũ hihi nĩ ahũyũka rĩ, ndũkanacokanĩrie, just keep quiet. Ũguo nĩguo gũthiaga. Koguo okorwo eho nĩ ambate, maybe nĩ ekwaria kiugo kĩmwe kana rĩngĩ auge hihi we angĩenda atĩa, o ũguo tu. No ndekwaria na njĩra nene, ndekwaria na njĩra nene, no o ũguo tu. Aya. Mnatuma request ziki niki mkipanda hapo ninaenda kuconfirm mnateremka. Eh? Unajua.